Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo na mĩikarĩre mĩega ya arutwo a airĩtu thukuru-inĩ, aciari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marathingata thirikari kũhĩmbĩria ũheani wa taurũ cia ũtheru thukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ o ta ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana mabuku. Gũkoretwo kwĩna changamoto na uchumi ũyũ twĩnaguo nĩ gũkoretwo kwĩna changamoto, koguo rĩrĩa tuona kwĩna ageni mokĩte gwĩciria airĩtu aitũ nĩ tũraigua tũkenete mũno, na ũndũ ũrĩa tũngĩũria ta aciari, twambe tũcokerie ngatho NGOs acio matwĩcirĩtie, na ũrĩa tũngĩũria thirikari, ũrĩa mekĩrĩte gĩthomo gĩkorwo gĩ gĩa tũhũ, magatũrehera mabuku, magatũrehera indo mwanya mwanya nĩ ũndũ wa ciana nĩgetha makinyanĩrie gĩthomo kĩao, mekĩre sanitary towels, indo ta panties nĩ ũndũ wa airĩtu, na nĩgetha maũndũ mau makorwo, gũtigakoragwo ciana iratĩra cukuru rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ. Kũringana na aciari kũhĩmbĩrio kwa mũbango ũcio no kũhũre njeki hanene gĩthomo kĩa airĩtu arĩa mathomagĩra thukuru cia mũingĩ na oho kũnyihanyihia namba ya airĩtu anini kuoha nda marĩ thukuru. Thĩinĩ wa mweri nĩ ũgũkora airĩtu nĩ maratĩra mũno, na ũngĩtuĩria gĩtũmi mũno rĩ, ũgakora ti gũkorwo nĩ marwarĩte kana nĩkĩ, nĩ ihinda rĩu rĩa mweri rĩkoragwo rĩkĩmagia mũno, na nĩ ũndũ wa njono icio gũkorwo matirĩ na sanitary towels. Unapata watoto wengi siku sasa hedhi wanakosa kwenda shule na matokeo yao inakuwa mbaya sana. Mi ningewasihi serikali kama mngetuondolea ushuru wa hizi sanitary towel, maana maisha iko juu sana na watu wengi wanateseka. Hata sisi wamama tunateseka kusipata, maana maisha imekuwa ngumu na kuna changamoto sana. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũngũri Ruiru gũtugwo na taurũ cia ũtheru nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega ũnyitanĩri-inĩ na bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Twanjiri 2018 nĩ ithuĩ twarutaga mbia citũ tũkagũra padi ici tũkaheana, no rĩu hakinyire handũ tũkĩhũma tũkiuga reke twethe donors, rĩu nĩo makoragwo magĩtũhe. Ta ũmũthĩ nĩ I&M maratũheire sponsorship na twahota kũ hold event ĩno. Na nĩ twamarĩria na twamahe confidence atĩ maũndũ mau nĩ ma ũngai na mũndũ ndakaigue thoni hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo na kaũndũ karamũgia gakoniĩ maũndũ mau, kwĩna arimũ, kwĩna cibũ, na atuĩke mũrata wa hakuhĩ wa mũciari wake na nĩ egũtuĩka wa gũteithĩka. Ihinda-inĩ o rĩu onao atumia nĩ marahoya thirikari kweheria igoti harĩ taurũ icio nĩguo nao gũkorwo makĩhota kwĩgũrĩra. Ici nĩ cikenaga mũno tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga he ciana citarahota gũka cukuru nĩ ũndũ wa kwaga pads. Rĩu nĩwona rĩu twamahe nĩ makũhota gũthoma wega na menderee na mathomo mao. Hoya mũno thirikari ĩngĩhota na nĩ njũĩ ĩna ũhoti ici pads cituĩkage free mũno mũno public school, mwarimũ agakorwo na pads extra nginya ona mwana angĩona mũthenya wake ũngĩkinya ona e cukuru no akwenderea na gũthoma, ndagũtinda agĩthiĩ mũciĩ. Ngĩhoya aciari matuĩke responsibility ya mwana nĩ ciakire cia mbeca nini sanitary towels mateithĩrĩrie ciana ciao nĩgetha mwana ũcio agĩe na confidence ona ya gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Merutĩre tu mateithie airĩtu nĩgetha matigatuĩke gwĩtĩkĩrwo advantage nĩ anake na kũu nja. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.